Bull muchegeria kuria Ruiru bypass Karangu na family yanyu ithuĩ no kwĩra witũ no kũmũhoera hatirĩ ciugo tũngĩmwĩra cigane na mũthenya wa Wednesday thaa 5:30 nginya thaa 7 koragwo Inooro FM. Asante. Mwathani agocwo. Amen. Ũkĩngeithia ũguo. Amen. Itagwo Prophet Aaron. I thank God and I honor God for this opportunity. Karangu and your wife and the whole of your family, my condolences. Na hena ciugo ngwĩraga whenever we talk on the phone wĩkũraihu kana wĩ gũkũ ngwĩraga you can never be on top without being a topic. Hĩndĩ ciothe wa barara ũtuĩkaga kĩ? Taro ũcio mũrigania mwĩre wa barara ĩtĩkĩra kwario no tuĩke topic. Itara nĩ mũtumia akwa gethanie just a second. Mũthuri ũmwe second nĩ uga ndekaige agĩtũma family yake thiĩ handũ thabarĩ. Mwathani agocwo. Agĩtũma mũtumia na iretu akĩigana ana magĩcĩra na meri ĩkĩgwa. Mwathani arogocwo. Airetu makĩgwa magĩkuothe. Mũtumia akinya kũrĩa athiaga rĩ andĩkĩire mũthuri wake message akĩmwĩra saved alone. Ndahonoka ndĩkĩ ndĩwaika after losing 4 daughters. No I need rĩũmbarĩro inagwo atĩrĩrĩ it is well with my soul. Ũmwĩra atĩrĩrĩ it is well with your soul. Kaya mũrathime. Asante. Thank you. My condolences to the family of Karangu and the entire family. Jitago Pastor Koi Aaron na tuhujagia na muthuri wakwa Korea Githurai Prophetic Voice Ministry and God bless you. Wow. Na wasalimu hamjambo. Bwana Yesu asifiwe. Mimi naitwa Nabii wa Rutele kutoka Nanyuki. Na nimekuja kwa sababu ya Bwana Karangu. Kwa muda mrefu amekuwa mtu wa kusimama haswa na wanadamu wengine na watu wengine. Na gutiri kindu kia bata wira uria mundu witwa Karangu arutaga. Ati ni oyaga murigo wa andu aria angi. Na ni mandiko maugaga atiriri Ayubu hĩndĩ ĩrĩa ciana ciake ciakuire, hĩndĩ ĩrĩa arĩ na mathĩna mokĩrire arata ake maugire atĩrĩ niwe wĩhĩtie. Ndenda kuga ũũ Ngai nĩ ahũrire andũ acio nĩ tondũ wa gũtuĩra Ayubu na mahĩtia. Thengio. Ndenda kuga Karangu ti mehia wĩhĩtie. Njiguĩra itha. Thĩinĩ wa ũndũ ũyũ ndĩkie tu thĩinĩ wa ũndũ ũyũ ndũgatuĩre Ngai mahĩtia na kanitha twĩ bara-inĩ. Thengio. Shalom. God bless you. Thank you. Shalom. Mamu njiguĩre tha nĩ ũndũ wa mahana ithuĩ tuko baba witũ. Eni. Mwathani agocwo. Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Bishop Peter Njoroge Kahwai kutoka Pefa Mwihoko. Mimi ni anko ya Karokim. Bwana apewe sifa. Hallelujah. Gitagwo Bishop Elect Kimani wa Ndirangu. Ndiye ndagĩtarĩ wa Kimsabo Clinic na Nyũmba Itũ TV, Erewa TV na Nyũmba Itũ FM. Ajokire tondu Karangu nĩ mũrata wakwa mũno na nĩ wega hĩndĩ ĩrĩa andũ mararĩra ũkarĩra nao, na nĩ njugĩrĩte atĩ ona ni no ngũkorwo ndĩho gũtigĩrĩra atĩ ndarũgama nake na Karangu amenye atĩ onokorwo andũ nĩ maramũhũra kũrĩ andũ makwendete ũru nĩ andũ othe makũmene. Twĩ hamwe mũno Ngai akũrathime. Asante. Igongona rĩake nĩ mweri 22 rĩa gũtuĩka bishop harĩa handũ hetagwo Komalok. Eni. Ithania Pastor Mugo. Mwathani agocwo. Njĩtagwo Pastor Mugo wa Karanja na Karangu ni arata kwa mũno. Mũtumia wa Kagema Ngai witũ akũmĩrĩria na akũhe hinya o hamwe na family ya Karangu. Na ũndũ ũrĩa ingĩra andũ aingĩ nĩ atĩ mũndũ ũrĩa wĩna kĩronda mũgongo nĩ athekagĩrĩra ũrĩa gĩake kĩrĩ ũthiũ. Tondũ gĩa Karangu no gĩkorwo kĩrĩ ũthiũ tondũ nĩ mũramuona harĩ igũrũ gĩaku kĩ mũgongo no harĩa tũtarakĩona. Rekei twĩmenyerere mĩario itũ nake Ngai nĩ arĩtũrathimaga. Thank you. Asante sana muhorire irohero gatungatiria ciothe. Tũrathiĩ tũgeretie kũhiũha ndingĩenda kũrenga andũ ona nĩ mahĩtia manene mũno no ũrĩa maũndũ mahana mũkanjĩtĩkĩria ngathi ũguo. Nĩngwenda gwĩta Dr. Betty nĩgetha onake ageithanie handũ haha kĩageithanie tu
ndramenya mokite maria ndo gakundi uguo no ukugeithania wi wika aciange ne ngumenya haria ngumonera kanya muringire ikaro hikega mwathani agocwo ringi amaritwa makwa njitagwo Dr. Betty Kariuki kuma kuria kwa Dema Prime Health and Nutrition ndi guku ni tondu wa Karangu nitukwaritie rucini ndi ndahoewo ni ciku kana niwe twita Wanjiku wa Gitonga tuma tuke nake no ni anjira ndehe apology ciake na ni pore sana ndoka kukuhe pore na ndikwaria muno he kuria njaragia na ni ndina ngiri 50 cia gu support family no. Asante. Ndakinya ha gucioya ngucioya bocokio haria maundu mathite wega muno ciana cia Ngai mutikaigue mwena wa thuathi ate one haria no ahutio no akena cigana ni ahutagio beti ni andu aria kuhutio na magetikira ate ne mahutio nikio hindi ria wahua karithi gwa geithania atangathi wa kugeithania na gwetikira wetigirire ukogeithanie ukatugeithanie. Bwana Yesu asifiwe. Nijitagwo Wahu wa Karithi chukite haha na gitio gia Karangu and the family, they are my good friends. Tutire na ciugo njiganu cia gukumiriria no ria tungiuga hwaini wa umuthi turikanire tukuga atiriri mwathani wakwa we utoragio kiuria nitugiahoya tukurie kiuria umuthi no reke tuiganire na ciugo utwiraga muthemekekaga kwa wega kuriti. God bless you. Asante. Thank you. Akorino wothe ne marugame na iguru. Wakorino wote aria meguku marugame na iguru moke haha. Othe waria. Ihinda ni ria kinya ndagitari. Ihinda ni ria kinya ukai haha. Muna wetekere gutuhera hafu. Muna wetekere gutuhera hafu oke githomo-ini kiao. Eni ndakigwa Muna ari guku. Na matitiganaga na Rahabu. Oke githomo-ini kiao. Nigetha tugie na rwimbo rugima. Ai. He. Eno imonanie ni kuhauka. Toka haha. Toka Rahabu ugeithie Karangu. No ihinda riake tiri kinyu ni arareho ni Muna haha. Ngai. Niye makete. Jamaa drum. Hii ni hivi ya Gikorino Nani anapiga? Hawa naendanga hivi. Botu. Rekani akore ni Muna, to ni Muna we nake. Tutienda kuruga. Tutienda. No sage mutugati sage no ukimwe iguru onago ni andu.